Farodhi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Murali wa Farodhi wa Thayo TV, ngatho nyingi muno makiria ni gucagura kwirorera Farodhi wa Thayo TV we Kenya na nja wa bururi haria hothe uratwamukira muthenya wa umuthi. Tugacokia ngatho nyingi muno tokoro kwanyune rucine no kone hwaini ni utuko ni hindi murarahuka ni hindi murathie toro o haria hothe ukikorora twamukira. Tugacokia ngatho muno makiria andu mekuria Texas ndio muikara mugitumenyithagia uria guikaire. Ndironia kwina kiguo kinene muno kwina mbura ya muniko na maĩ maingĩ muno marathie magitoragia kumwe gwa kuria muikaraga. Turehoka mwe safe, Ngai witu aromugitira haria hothe muri na aromugitira ni tondu no tumuhoeire tutiri wiki ungi tungihota twi Kenya no ne turamuririkana mahoya-ini. Thank you so much. O hamwe na aria makire kuria Iran, kuria mabũrũri ma Middle East, ndumona kuria Israel, Palestine, na aria othe maturumagira me kuria kundu gwitagwo Denmark na Belgium na kuria kungi guothe mutomokagira. Ngatho nyingi muno ni gucagura kwirorera Farodhi wa Thayo TV. Umuthi twina Reverend Maina wa OTC, na maita maingi ni njui ni mundu maingi urona magithiaga na mbere na gwikika Kenya. Ringi ukariguo maundu maya Farodhi na ndanona mukiaria ri kari atia kurathie na mbere, na twi haha gutaukwo mamwe mamo kuona he maundu ona thaici marathie na mbere. Twanari haha na andu makaigino amwe acio na makigerera moritu mana korwo magikinyerio riboti na ndumiriri ciao, na rimwe na rimwe magakiigino nao magacoka gwikora mathina-ini macio na mangi maingi tuko tukimaraganio haha na Reverend Maina wa OTC. Ndi mbere ndayaguririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo ni Express Terazo Center and Hardware ĩrĩa ĩkũrĩa mwena wa bypass, Eastern Bypass haria Kamakis, wona wahĩtũka thibitarĩ wĩtagwo RFH Hospital just 200 meters handũ hetagwo Karuguru. Nĩ ũkuona nduka ĩno ya Express Terazo Center, signboard ndune ĩrĩ barabara-inĩ tondũ nduka ĩyo ĩhutĩtie barabara. Wira wao munene ni gwikira floor, na watu wa gwikira floor riu marekira floor ya Terazo, especially tari mundu raka flat roof, marekira Terazo kuri iguru, na wana waingira thiini wa floor cia nyumba magwikirira tairo. Koguo Express Terazo Center ni madandukite gutigirira riu ni mahota kuoya nyumba yaku na maruta wira muingi kuo tondu ginya showers na cioro, granites na indo igwitwo
showers, icio sinks na granites, icio ni imwe cia indo iria mongereire gutigirira ati mucii waku no wagema ona makiria. Na ningi we urabatara tairo mari muharina wa mbere gugwikirira tairo na gukwenderia. No ri we ukoretwo nawe ugiaka na ni ukoretwo ugicaria andu mangigwikirira terrazzo na tairo riku gutuma kuria kwa Express Terrazzo Center. Kogwe koni uraka kanitha akoni uraka go down iko hiwi na mwako wothe urathie naguo na mbere hine flat uraka cia gukomborithia hiwi na miako iganona urabatara gwikirirwo terrazzo na wikirirwo tairo. Aya niyo mangihota gukurutira wira ucio na njira iria njagiriru muno makiria. Na gutira makania we Isiolo, gutira makania kana we kuria Nanyuki, gutira makania kana we Meru, gutira makania kana we kuria Kitui ona kana Machakos, gutira makania kana we kuria Muthito wa Ndei kana Taita Taveta. Kuguo the ni meguka nigetha matigire ni mahota gwikirira terrazzo. Ono ngikorwo we Githii ni meguka. Kogwa ikoni urenda wikirwo terrazzo wina mwako hinye nyumba yaku raka ka flat roof gaku ikoni nyumba yaku thini irabatara gwikirwo na ikori ingio na ni mukawa raka kana ona thibitari fegi no aranirie na andu maretwo Express Terrazzo Center. Na ungimera waigwa guku ni joni kuheo discount njaga ukumahurira na beno ya 0798 33300 0798 na no wega nguririkanie ati mena mafundi aguka kuoya ithimi wikorwo hihi wina aku magikuoera ithimi ni wega makiria nigetha utume ithimi icio tuhote gugwikira quotation. Koguo no utume ithimi kana mafundi maitu moke moe ithimi nigetha makuhe quotation. Mena rori ya ukurehera materials na riu ningi tucoke ugikirwa installation ya indo icio ciothe waigo ndakwira. Kugwaraniria na Express Terrazzo Center kwetukira 0798 333 000 nigetha site yaku ikorwo iri ngemu. Ndikiririe na kuria Konza ni tondu na Color Gardens ngurikirira rarikirira na ni no nyende ugie na mweke ucio wa kwigotera onoko ni gaburoti kamwe kuria Konza tondu ni njoe maita maingi ringi wahota gukorwo ndu urahota gutua matua maku wega no ndikwenda utue matua maku toima toingira ya kuma milioni 2 ino turendia 495 with just a deposit of 100,000 na kemundu yoragura na installment ni 595 alihe deposit ya igana icio ingare na mieri 5 no ega ukuririkania Konza ti project ta iria ingi. Konza ni moya project iria a Kenya magi consider muno maybe ni tondu wa gukura gwa kundu guku na ihenya keri ni tondu wa city no erakwo. It is an international techno city. Tita Nairobi ino ni international techno city. Turari uhoro wa kindu kilomita 4 kuma haria gate-ini na guku ni kundu kumwe gwa kurengenda wigithie. Guku ni kundu andu mararugamia project ingi nigetha mabe magure simply because ni maramenya within 2-3 years ni kundu guko appreciate. Guku ni kundu ungiendia broti in future na urugamie mwako. Koguo no wega gugita ukwate ona taito ciothe cia project ino ire wabici na koguo ona wari ha cash within 5 weeks wewe ina title deed yaku. Tuirigeta tugekira gate beacons twate mo mabarabara na koguo no wega kumenya ati guku ni kumwe gwa kuria a Kenya ingi maraigithia na njira nene, not forgetting ati ica ikuhi to ni gugithira tuko tukiingira kundu turendia goro ni tondu ino ni mwa ya project ira turatigitie ciana raithi muno makiria. Koguo ngigea na mweke wihuririe kagima ungibatara details icio ciothe ciegie Konza City, ciegie Usahihi Highway no ya Mombasa Road na maundu maria mothe marigicire project ino nijo ni gukuhe namba ya thimu ni 0798 008 we otari waigithia Konza ndukae kuhetukwo. Maida mega goro gikaribisha Reverend Maina wa OTC, karibu sana. Thank you muno. Mere nyambe ngeithie mwiroreri witu njure ndakugeithia na ngethi ciendo mwathani na ni njui okure mundu ari Ngai nyamumenyereire na kamugitira na njuge na nie ndi mwega na ndi na thayu. Jesu no amenyereire na gatuika murithi mwega wa ngoro yakwa gakiuga kumwenda muno. Riu ndigikwire karibu muno nigetha tuigue uria Ngai agutwariria kwenda twanjiriria na mahoya nigetha uhoro ucio ukorwo mwega na Ngai ni uturathima. Jehova Ngai hitho wa muthani witu Jesu Kristo mwene hinya wothe tugutia baba na nitugukwambararia ni tondu wa gutunengere muthenya wa umuthi ithe witu baba ndigetha ithe witu twarie kiugo giaku mwathani ona na njira iria ingi yothe Ngai ungienda gutuhuthira ni twakuhoya mwathani roho waku mutheru aroge hamwe na ithui nigetha tukiambiriria baba ithe witu twanjaniriria hamwe nawe
Mwathani urogituteithia nigetha kira tungiaria gituike uteithio kuri andu aku Mwathani, ona gituike uteithio kuri bururi. Na riu Jesu kongona kia matu ni tuguguthaitha ni tondu wa bururi witu Mwathani, maundu maria makoretwo kuo ma uitiki wa thakame, ni tuonete ikuo nyingi, aciari magitigo matena ciana, ona ciana ingi igatigo itari na aciari. Mwathani ndakuhoya urotuiguira tha na uturirikane ithe witu, ni tondu ithe witu we noe mwihoko witu na gutiri kungi tungiurira tiga kuri we. Jehova Ngai, we niwe ungihota kuhoreria maandamano maria meko Mwathani, na maundu maria mothe marekika ithe witu Ngai, ni ati we niwe wina kihonia kiamo. Ndaguthaitha Jesu witikire ithe witu gutuiguira tha Baba Mwathani, ona kuikorwo ithe witu bururi uyu ni tukwihitie muno na tugagukararia Ngai, ithe witu ni twahoya tha ciaku Mwathani itukinyirire. Mwathani tutikwenda kuona andu angi magikua Baba, tutikwenda kuona andu biashara ciao igithukangio, ni tondu Mwathani ona no andu Mwathani, na ithe witu Jehova angi ni maruni makuite, angi ni kwandiko, na riu ithe witu no kuri andu matigitwo riu matari wira, ona angi ithe witu maranjia kunyitwo ni mirimu ni tondu wa kimako kiria gikoretwo thiini wao. Jehova uromateithia ithe witu, na tondu wi Ngai uteithagia andu aku Ngai, na we wi Ngai wa ihinda ringi Mwathani, ndukareke andu aria biashara ciao ithukangitio Mwathani, mugukorwo ati hau ithe witu niho mwisho wa muturire. Marahure ringi Ngai, no mahe kindu na kingi ithe witu, o tore Mwathani Ayubu indo ciake ciathirire, no ni tondu wa wendo uria wamwendete naguo ni wacokire ukimuriha kindu na kingi Mwathani. Ona andu aya Baba marihe kindu na kingi, biashara ciao icoke Mwathani, ithe witu mahote gwiteithia ona gwika maundu maria makimuturire ni tondu marakubatara. Mwathani twahoya ithe witu Ngai, kihonia kia bururi uyu ni tuwi gitire kuri atongoria aria turona tario Baba mwihoko witu. Jehova kiugaga mwihoki mundu ithe witu ni murume. Jehova teithia wa Kenya tutie kwihoka atongoria, ni tondu ithe witu kungimana tuhuthira nigetha ithe witu mone iti, na marikia kuona iti ithe witu manariganirwo ni andu aria matumire maikarire iti icio. Ona riu bara iria ikuo ithe witu Ngai, ni tuwi ona aria ithe witu maretha iti Baba Mwathani, ithe witu marikia guciona no makariganirwo. Undu uria tugikuhoya Baba ni ati utuiguire tha Mwathani, tondu kihonia kia bururi gitire guoko-ini kwa muthamaki, gitire guoko-ini kwa munini wake, ona kana Rigathi wa Gachagua, ona kana atongoria aria angi ithe witu makoretwo magika campaign Mwathani, ona ithe witu koragwo the marathi makiaragia. Mwathani ndakuhoya ithe witu tondu niwe wina kihonia, Jehova Ngai honia bururi uyu, ohonie mwena wa thirikari, ohonie mwena wa mung'ethaniro, ohonie ithe witu andu a bururi wa Kenya, na riu ithe witu utonie njira iria ingi Mwathani tungigerera nigetha ithe witu Baba gutikae kugia mundu ungiumia Mwathani. Ciana citu ikiumira maandamano maumiraga moi meguthi na marikie na mainuke, no ni kuri maumiraga na makaga gucoka. Mwathani twaguthaitha utuiguire tha no twike maundu mega. Mwathani thirikari itu we nowe ithe witu ungihota amuthigu kumiruka kuria ithe witu ingikorwo ihititie, tondu we nowe ungimenya wi wika uria ungika. Gutire muthamaki wana muhe bururi ithe witu Ngai ati nigetha Baba andu makuage ni ngaragu kana andu kuragana kana kugiaga maandamano ta mamekuo, no roho muru utonyaga ithe witu Mwathani gukagea roho wa kuhitithania muthamaki na andu aria ithe witu athaga. Mwathani gituiguire tha no tuonie uria tugwika ni tondu wi Ngai mwega. Ithe witu ni tuguguthaitha ni tondu wakinya mwena wa mung'ethaniro Mwathani, ona o Baba ithe witu ro maririkana no meke maundu mega. Jehova ona umonie njira ira magiro kugera iria itangituma bururi witu ugie mbara kana rumena kana ukabira, ni tondu wina hinya no hoti. Jehova weka ta uguo ngumo no goci irogucokerera. Mwathani tuguthaitha ni tondu andu aria makoretwo mehatika-ini cia mithemba, Mwathani urotuteithia ni tondu we niwe tukwihokete. O tore muthamaki Hezekia ithe witu akwihokire hindi iria andikirwo marua akirwo ithe witu ati bururi wake ni uroka gutunyano
nĩ athamaki a Azuri arĩa marĩ na hinya mũno, na tondũ mehokete hinya wao, Mwathani nake Mũthamaki Hezekia agĩkwĩhoka, ithe witũ ũkĩrehe ũhotani, ithe witũ no ũkĩconorithia arĩa monaga tarĩo. Mwathani ũguo noguo ngũgũthaitha, nĩ kũrĩ andũ monete tarĩo ene bũrũri ũyũ, atĩ matarĩ ho bũrũri ũyũ tũtangĩthiĩ na mbere. Mwathani ndakũhoya na ũndũ wa gũkwĩhoka na ũrĩa tũgũkwĩhoka na Wakenya othe, Mwathani ũrorehe kĩhonia. Mwathani tondũ no kũrĩ andũ makenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũru Baba. Mwathani rehe kĩhonia, no tuonie njĩra ĩrĩa tũkũgera, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Wega ũtaguo ngũmũnogoci irogũcokerera andũ arĩa makoretwo marĩ arwaru, Mwathani ũromahonia, ũromeka maũndũ mega. Ithe witũ Ngai, we nĩwe wĩkĩranaga nguraro, na we nowe ũcokaga kũhonia nguraro. Mwathani nĩ ũtwĩkĩrĩte nguraro cia mĩrimũ, ona nguraro cia mathĩna mangĩ matiganĩte, ingĩ nĩ cia macira, angĩ nĩ ihiko Mwathani, angĩ ithe witũ nĩ kwaga mawĩra. Mwathani ndakũhoya nguraro ici ciothe Baba rĩ, we nĩ ũcio Mwathani, na we nowe ũngĩcoka kwĩituma Baba, nĩgetha ihone Mwathani, nĩgetha twĩgĩre na thayũ Baba, ona tuone mawĩra ma kũruta Mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Ririkana arĩa othe Baba tũkoretwo tũkĩhoya nao, ithe witũ mena mũrimũ wa cancer, angĩ nĩ HIV Mwathani, angĩ ithe witũ Jehova nĩ tũkoretwo tũkĩhoya nao mena thĩna wa mĩrimũ ya ngoro, ona angĩ ya higo. Mwathani nĩ ndakũhoya, ona mĩrimũ ĩngĩ Mwathani ithe witũ, we nĩwe mwene mĩrimũ mĩthemba yothe, na rĩu we nowe ũngĩtũhonia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Arĩa me mathibitarĩ maraheo irio na mĩbira, angĩ macurĩtio na macuma, ona matirahota kwĩgarũra Baba, twatũma hinya waku na ũhoti waku Ngai thĩinĩ wa mathibitarĩ mothe. Arĩa marwarĩire mĩci makaremwo gũthiĩ thibitarĩ, Mwathani ona ũromahonia na ũndũ wa tha ciaku Ngai. Tũtingĩriganĩrwo Baba nĩ mabũrũri marĩa ithe witũ makoretwo mena mbara, na andũ acio ithe witũ no mandĩkaga andũ a bũrũri wa Kenya rĩrĩa mathiĩ bũrũri wa ũgeni. Mwathani twakũhoya ithe witũ, horeria mbara iria ciothe ciĩ mabũrũri-inĩ Mwathani, nĩ tondũ we nowe ũngĩhota kũihoreria, tondũ we nowe ũĩ kĩrĩa kĩũranagio, na we nowe ũĩ ithe witũ mũico wa maũndũ macio Mwathani. Jehova Ngai, we wĩ kĩambĩrĩria na nĩwe kĩrĩkĩro Mwathani. Ithe witũ kĩrĩkĩro kĩa mbara ĩno Baba, ithe witũ ũrotũma kũgĩe thayũ, ũrotũma ithe witũ mbara ithire, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Weka ũtaguo Ngai ngũmũnogoci irogũcokerera, ona kũrĩa ithe witũ koretwo kwĩna thĩna wa mĩiyũro ya maĩ Mwathani thĩinĩ wa mabũrũri macio manja, Mwathani nĩ ndakũhoya ithe witũ ũrohoreria rũhuho rwa ũru Mwathani, rũhuho rwa mũihũro wa maĩ, rũhuho rwa mathĩna Mwathani. Wega waku ũromakinyĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ithe witũ we nĩwe mwene mabũrũri, ũthamakagĩra athamaki a gũkũ thĩ ona kũu igũrũ Baba. We ndakũhoya twĩtĩkĩre kũingĩrĩra na ũndũ wa tha ciaku. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ angĩ ithe witũ makorwo mabũrũri-inĩ Mwathani, no ithe witũ Ngai matirĩ mona ta ũrĩ Ngai, matirĩ magũtambũra atĩ hinya na ũhoti umaga kũrĩ we. Mwathani ndagĩgũthaitha ithe witũ, we wĩtĩkĩre kuonekana na ũndũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa andũ aitũ. Weka ũtaguo ngũmũnogoci irogũcokerera Mwathani. Ona Amerika twamĩiga guoko-inĩ gwaku, moritũ marĩa makoretwo kuo Baba, na ũrĩa andũ aitũ Baba makoretwo magĩkaya, nĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩigua. Ndĩna wĩtĩkio atĩ nĩ ũkwarĩria ngoro ya Mũthamaki Trump ithe witũ, na ũmĩhorerie Baba, nĩgetha mĩbango yothe Ngai angĩkorwo abangĩte mĩũru ithe witũ, nĩ tondũ wa andũ arĩa magenete kuo Mwathani nowe ũyũ ũrĩa ũngĩka. Kĩmateithie Baba, no maiguĩre tha Mwathani, ona mabũrũri marĩa mangĩ kũgĩkorwo na mĩbango o yothe mĩũru Mwathani, we nĩ njũĩ hinya na ũhoti iguoko-inĩ gwaku. Weka ũtaguo ngũmũnogoci irogũcokerera. Rĩu ndakũhoya Mwathani, njũĩ nĩ waigua nĩ gwĩka maũndũ mega, ona marĩa itanakwĩra Baba, njũĩ atĩ no ũkũhingia na ũndũ wa tha ciaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe Ngai, rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru, ũguo nĩguo twahoya na gwĩtĩkia. Amen, amen, amen. Amen. Asante. Yes. One kwero atĩa? Nindie na ũru. To kũrũmangĩrĩra maũndũ magĩkaire. Ngai witũ nĩ mwega, Yes. na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩguo. Koguo nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũteithia ũrĩa tũkuga. Nyambe ngwĩre ũrĩa nyonekanaga. Akwĩrire ngoragwo harĩa OTC mũthenya wa Sunday, harĩa stage-inĩ ya Mũrang'a. Nĩ harĩ petrol station ya Tuto, ngari cia gũthiĩ Mũrang'a. Nĩ harĩ kanitha ũkoragwo hau, ũkoragwo na hema nene. Mũthenya wa Sunday hau nĩho tũkoragwo,
Ũketũgoce hamwe tũigue ũrĩa Ngai egũtwarĩria tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Naguo mũthenya wa Friday tũkoragwo kũrĩa bypass ya Rwai harĩa tũraka kĩgongona kĩa Ngai. Ngoragwo ho Wednesday na mũthenya wa Friday. Koguo umĩte mwena wa Kamakis ũgũka toroka na Rwai uge ũigo stage ĩtagwo Samata. Koguo ndũgũkinya Rwai ĩrĩo bypass. Bata nĩ gũikara ũkĩririkanagia conductor harĩa egũkũigĩra stage ĩtagwo Samata ũngĩriganĩrwo harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire. Umĩte mwena wa Kangundo Road ũgũka tũrathi na Kamakis nĩ kĩndũ stage ĩmwe ũmere makũige stage ĩtagwo Samata. Waigo Samata umĩte na Kangundo Road no bara ũgũkĩra kanitha ũrĩa ũroneka harĩa mbere wa ngoroba ũgĩũka hau ũkehuduma maũndũ maingĩ mũno gwĩka counseling maũndũ mothe marĩa maritũhagĩra mũndũ kũigua nĩ ũkinyire mũico. Ngai witũ nĩ arahũraga mũndũ rita rĩa kerĩ. Ngai witũ nĩ ahonanagia. Ngai witũ nĩ aninaga macira. Ngai witũ nĩ aiguaga twamũthaitha. Nĩ andũ aingĩ mokĩte kĩgongona-inĩ kĩu na makona Ngai. Ona etiga kwaragĩria kũnene, ona etiga gũtwĩroragĩra mathĩna macio wĩnamo marehe kĩgongona-inĩ kĩu kĩa Ngai nĩ tondũ kĩna hinya na ũhoti wa kũnina mathĩna macio wĩnamo. Niĩ ti niĩ honanagia, niĩ ti ninaga macira, no Ngai witũ maũndũ macio mothe nĩekaga nĩ tondũ nĩ ahotaga. Njoke njuge andũ arĩa othe mũkoretwo mũkĩenda kũjoin kĩgongona kĩa Born Again nĩ mũrangenia mũno na Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ marenda twambanĩrĩrie hamwe nao kĩgongona gĩkĩ na nĩ twambĩrĩirie mĩtaratara na nĩ njũĩ tũkiuga nĩ kũhingũra we ũgakorwo wĩ mũcirika na nĩ wega wĩ ũjoin tene wĩ register tene ndũkanakorwo wĩ namba magana nĩgetha tũkamenyaga we wĩ witũ nĩ tũgũthiĩ tũgĩte na mĩbango mĩega na gũkorwo tũgĩkũmenyithia harĩa tũkinyĩte na gũkũmenyithia date ya kũhingũra. Tũrabatara passport yaku, ID number na namba yaku ya kĩbandĩ. Nayo namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra gũtũma indo icio nĩ 0743 56 30 43. Ndagũtangathĩra namba ĩno tũtikũmwĩkĩra hau. Ĩno wahũra nĩ ya mũndũ wĩtagwo Pastor Ruth ũrĩa tũcenjithanagia nake wĩra wa Ngai nĩ ngata njega na rĩrĩa itarĩ hakuhĩ nĩ anyitagĩrĩra. Koguo namba ĩyo njokere rĩngĩ nĩ 0743 56 30 43. Namba ĩyo nĩyo ũngĩnyita Pastor Ruth nayo ũtũmega passport ũmũtũmĩre na WhatsApp na nĩ mũkwaranĩria mũhũrĩre na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na gwĩke maũndũ mega. Njoke ndĩmũcokerie ngatho mũndũ wothe ũkoretwo agĩtũ support. Nĩ njũĩ barothi itĩ ici nĩ tũciĩtĩtie ihinda iraya mũno na he mũthuri tũrega kwaria nake bũrũri wa kũnene tũkĩona rĩu tũthiĩ ũndũ ũngĩ no harĩa twathire kũrĩkĩria rĩ Ngai agĩteithia hakĩgĩa mũndũ watũgũrĩra itĩ 400. Koguo ngĩigua ngoro yakwa yakena mũno na rĩu nĩ tũthiĩte wega tũtigĩtie itĩ nini mũno tondũ rĩu tũrenda o itĩ 200 tu nĩcio tũtigarĩtie na gĩtĩ kĩmwe nĩ 3,500 na nĩ njũĩ nĩ twĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ ona makĩrĩte ũguo. Koguo no njuge we Ngai agĩteithia ũigue nĩ gũtũhotithio nĩ Ngai uge kĩgongona gĩkĩ kĩa mũgambo wa Ngai gĩakirwo na mũgambo nĩ gũtũgũrĩra gĩtĩ kĩmwe kana itĩ 2. Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩke maũndũ mega na twarĩkia ũhoro wa itĩ no gũtangatha tũgũtangatha date ya kũhingũra kĩgongona kĩa Ngai. Koguo njuge Ngai akũrathime we ũtũhete support na to itĩ tũkĩrĩ na maũndũ mangĩ tondũ no tũrĩbatara sound na maũndũ mangĩ maingĩ. Koguo njuge Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gũtũ support nakĩo ũngĩhũthĩra namba ya 0723 006 332 0723 006 332 ĩkũrehe Wilson Muthondu Irungu. Ĩyo nĩyo namba yakwa na nĩyo namba ĩrĩa ũngĩnyita nayo ĩtakoragwo na mũndũ ũngĩ no niĩ ndĩ nayo. Njuge Ngai akĩmũrathime na mwĩke maũndũ mega hamwe na andũ arĩa mũkoretwo mũtũteithĩrĩirie gwaka kanitha tũgakinya hau. Ngai ũcio arotũra mũrathimaga na mwĩkaga maũndũ mega na nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũkagũra kĩndũ gĩa kĩgongona kĩu wĩna cancer ĩthire. Nĩmwaiguire Sunday ĩrĩga andũ makĩruta ũira wa ũrĩa Ngai ekĩte. Kũrĩ mũndũ ũkagũra gĩtĩ hau kana kĩndũ Ngai akũninĩre macira
Ekiuge Ngai amurathime na amwike maundu mega muno ntumwendete riu mundu wa Ngai wakirwo atia Nyendi na uru yotindite wega muno au kirumbere ule maundu maikaire bururi twi mahinda maritu muno mahinda tutaramenya rucio gugaikara atia niguo mundu no muthi agacokeria Ngai ngatho tondu ndironire rithathi ni irakora mundu nginya nyumba utoima maandamano no gagithira no cio kariganira na gwatwikira ri by mistake niguo koguo ni mahinda maritu muno na ndiramaka muno matigakome mahinda ma muthia mahinda maya turiri nie ni nguga ni maritu muno niguo na no horo rituhaga niki na Ngai arituhagia maundu niki Ngai angiheana Ngai angiaria na ndumiriri aige kwina uru uroka andu mangiaga gwathika ni kurituhaga muno na nikio andu anine ria maheirwo ndumiriri ni gwathika mathikire tondu ni moi uria Ngai ekaga riu andu maretigira mathina maria maratuma mandike maandamano maria maratuma gwiko maandamano maundu mau makametigira muno ukira gwitigira Ngai ni tore wonaga Nairobi andu matietigirite ngari no ni metigirite mbura mundu no agutho arugamite baragatagati no mbura ndarametigira no ngari wagora ni aretigira mbura no ngari ndarametigira koguo ri rimwe ona ria Ngai akoretwo akinjariria no ria Ngai anjaragiria ri ona rimwe ni njuragia Ngai atiri to maundu ma mothe Ngai ni njaritie ri mwathani ni undu uriku ngi ndigitie kuga i nigetha andu aya mamenye we niwe waragia i na twitikire kuigwa mugambo wa Ngai na twitikire gwathika tondu maundu maria marekikana ni maundu twaritie muno na ona andu mangirorera wega muthigo gwa barothi wa thayo mucoke thutha fiu na ku thutha 2021 ni mukuona maundu maingi muno twaragia maria magekika na maundu maya ni ndamwiraga gwakorwo kwina kieha kiingi muno na uritu muingi muno na kiriro kinene muno na ngimwira maundu maya hindi ria makanjia guka mukamenya ati Mount Kenya ni tugakorwo na ihinda iritu muno na bururi naguo ucoke urituhe muno na maundu maya nimo turathi tuonete ni nguga atiriri gitumi kiria kiratuma maundu ma mothe mahanike ni tuguthoma kiugo kia Ngai no ni ngwenda tariu mundu gwito barothi wa thayo twanakorwo na murata umwe ndanakorwo ngiheana ndumiriri yake na ni nguririkana ndumiriri yake riria akoretwo arwarite maguru Mheshimiwa Moses gwiciria guku nikuo ndamiaritie ndiaritie kundu kungi ngiuga kwina uru uramukora na gukonekana giti giake hatiri akonekana akirorera maundu uguo akirite yani kugite kiuhukanio kinene muno na gwiciria maundu maria nderire andu aya aitu atongoria aitu ndamerire andu aria mahurire thirikari ya Uhuru twaingira thirikari ino andu acio nio magakorwo maria mbere kuheo wira na nio magakorwo maria mbere kubuto wira na ngi gwikiro guoya na ngi ukore kinya ni maricainire ni tondu wa maundu maria mareko riu ri gwiciria maundu macio andu ni mameoneire nio ndira makire muno ndihurire thimu nyingi muno ira kinya ndirariga wici ni ciaingihanga gukira iria ingi ngicoka kuga Mheshimiwa Kuria ni aricaini atiga wira o turia ndumiriri ugite arega kweyeheria Ngai ekurehe kiundu amutindikiririe kinya aricaini na uguo ndataririe niguo arekire ko nigwenda kwira Mheshimiwa Moses Kuria wa mbere ni njuge ni arekire wega to ni ndiramuhoyagira muno na ngamucaira muno tondu mundu ucio ndaraigitwo haria ni tondu wa kwendo ni kuhuthirwo arahuthagirwo na akendo athia kahuri andu ao no Ngai ni aregete undu ucio koguo nikio Ngai ararehe kiundu giake akamweheria tondu maundu maria arendo eke ndareka na u arari ni Ngai uramuhonokirie tondu kurari na maundu maingi muno na mibango ona ingi tarari miega irio urabangagirwo we utariho na warikia gubangirwo andu acio no uronanaga nao na mugaikara thi na mukaria utekumenya andu acio makuite kirei giaku njuge Ngai akurathime ni tondu uguo urekire
nĩ tondũ ona kabo tũkorwo tarĩ mwena ũyũ kana mwena ũyũ, no niĩ nĩ ndĩrakena nĩ ũguo areherire, tondũ ngoretwo ngĩaria maũndũ maingĩ mũno magũkoniĩ, na njuge ona ũkarĩ tondũ no mwana witũ rĩ, nĩ nguga ndakahũrwo, andũ nĩ mamwamũkĩre na gũtirĩ mũndũ ũtakĩhagia, mũndũ nĩ aterethaga nĩ anyitwo, nake ndĩmwĩre Mheshimiwa Moses Kuria, woka ndũkahũre andũ anyu, ndũkanjie kũrũa na andũ anyu, tondũ ndũmĩrĩri Ngai nĩ arĩtie kaiga kwĩna moritũ na nĩ ũkeroragĩra maũndũ hĩndĩ ĩmwe, ũmenye wanjia kũrũa na andũ anyu nĩ kũrĩ mbara igũgũkora nditũ mũno, koguo wĩmenyerere mũno, ndũgakorwo uma hau ũke ũhũre andũ anyu, ndũgetĩkĩre, nyitana na andũ anyu, mũtuonie kũrĩa tũkũrora, ũrĩa Ngai ekũmũteithia, nĩ tondũ ũguo noguo kwagĩrĩire. Na njoke njĩre Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na atongoria arĩa angĩ a Mount Kenya, ona Uhuru Muigai wa Kenyatta, ona agĩkorwo Kuria nĩ ahĩtĩtie mũno, ahĩtĩtio ta atongoria arĩa angĩ, mũndũ ũcio wa Ngai mwamũkĩrei na mũmũrekere, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mũkũmenya kũhĩtũkĩra we, koguo nĩ wega mũmũrehe hakuhĩ, mũnyitanĩrĩre, mũteithanie, nĩ tondũ nĩ egũtuĩka ona ũteithio mũnene mũno kũrĩ Mount Kenya, no nĩ ndĩrona ta kwĩ mbara ĩkwamba kũgĩa kuo, na ndiramenya nĩkĩ ndĩrona, ndiũ nĩkĩona aricainĩte rĩ, ndĩrona Kuria arĩ o mbara-inĩ, itoĩ kana nĩ mbara ya kũrĩa araumire kana nĩ gũkũ oka, no kwĩna mbara, nĩ kũronekana kwĩna mbara yake, na ti mbara hũthũ, nĩ mbara nditũ, koguo niĩ gũkũhoera Ngai agũteithie na gwĩke maũndũ mega. Barũthi ndakwĩrire andũ aya nĩo magakorwo marĩ a mbere kweherio wĩra, njuge atĩrĩrĩ, nĩ andũ aingĩ mũno mekwehera, maikarĩte maigĩte wanua mark, metereire kwĩrwo ngo, na angĩ matirabatara kwĩrwo ngo, Roho Mũtheru nĩwe ũkũmera ngo, na niĩ ũrĩa ndamwĩrire na ũrĩa ndĩmwĩraga, nona mũthenya ũmwe wa mĩthenya kinya Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa aga kwehera hau 2027 nĩ wakorwo na gĩconogo kĩnene mũno gĩaku, tondũ we ndũrĩ wa kũu, na niĩ nĩ ndĩraiguithĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na ngaigua Ngai akĩndeithĩria na kũu thĩinĩ mũno, atĩ nĩ ũhetwo ihinda rĩaku we wĩtuĩre, na waga gwĩtuĩra rĩ, gĩconogo kĩrĩa gĩgũkora ũtongoria-inĩ ũcio rĩ, nĩ kĩnene mũno, na nĩ gĩgũtũma ũte gĩtĩ ihinda iraya. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩu ũrĩ, no nĩ ũgũte gĩtĩ ihinda iraya mũno, na ũrũe na andũ ihinda iraya mũno, no waima kũu mbara yaku no gũthira ĩgũthira hau hau, na nĩ ũkũgĩa na bĩba ĩngĩ nene mũno angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra. Mwĩraga niĩ ũrĩa Ngai anjarĩria no kinya ndĩmwĩre, Mheshimiwa Kawanjiku, Mheshimiwa Kuria wa kũrĩa Gatũndũ, inyuĩ ndamwĩhoya, na Sabina, Mheshimiwa Sabina, ĩtĩkĩrai kwehera kũndũ kũu, na mwarega kwehera rĩ, tondũ niĩ wa mbere njuge gwĩ kũrĩa mũgĩtungataga, niĩ ndĩrĩ Nairobi, no mwarega kwehera, tamenya hena kĩũndũ Ngai ekũrehe, mwambĩrĩrie kũira ngoro nĩ kũu mũrĩ, na nĩ mũkwanjia kwĩyeheria mũtekũmenya, gũkũgĩora kĩũndũ, tondũ kwĩna kĩhuhũkanio kĩroka, na nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno, Mheshimiwa Rais gwĩre ũgũtigwo, ndiĩ kana ũrĩ wona kĩndũ gĩ-skeleton, kĩmũndũ gĩthondekagwo nĩ gĩ-skeleton, nĩ mahĩndĩ matheri, no nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩ, Mr. President, tondũ wa harĩa ũkinyanĩtie na Ngai, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno megũkweherera, na ngwĩre atĩrĩrĩ, no Ngai agũteithirie rita rĩrĩ, tondũ tũtirathiĩ mũno, nĩ ũkuona kinya Raila Omolo Odinga nĩ egũkweherera, ũgũtigwo ũhana tarĩ skeleton, tondũ andũ arĩa ũrona tarĩ o hinya waku aingĩ nĩ megũkweherera, na ngaigua Roho wa Ngai akĩndeithia atĩ andũ arĩa ũgũkorwo ũtigĩtwo nao nĩ andũ arĩa matũmĩte thirikari yaku ĩnyararĩke, arĩa makũhenagia,
magakwĩra nĩ kwega hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ kwega. Arĩa marathi makaria maũndũ na kũu, maũndũ macio mũrigo ũcio we ũgakuithio. Tondũ rĩrĩa mũtongoria athiĩ auga atĩ mũndũ akuhĩrĩria mũthigari anga police station aratho, andũ acio mũrigo ũcio tio makuithagio, we nĩwe wonekanaga wĩ mũru. Ũgũtigwo na andũ acio na 2027 matigagũteithia, no goka kũmenya thutha-inĩ atĩ andũ acio matiarĩ arata. Tondũ na andũ acio ũrona me hakuhĩ mũno nawe no maikaraga thĩ na magakwarĩrĩra na nĩ makenaga nĩ tondũ wa kĩrĩa marona. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, narĩ korwo roho wa Ngai akũhutia, ũmenye andũ acio wĩnao hau, andũ acio ti arata. Ũmenye kinya andũ acio warehire hau a mwena wa ODM, andũ acio othe nĩ magacoka makweherere, na tũtigũikara mũno na harĩa makeherera rĩ ũgatigwo ũmakĩte, tondũ gwekĩka kĩũndũ ũtarerĩgĩrĩire na nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩritũ mũno. Ũguo niĩ ndaria ta mũnabii na ndũmĩrĩri ĩkũheanwo rĩ nĩ gwetererwo yetagĩrĩrwo mũthenya wayo ĩkinye. No ũndũ ũcio ũtanakinyanĩra rĩ, niĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ, oya ikinya rĩa kwenda kũmenya njagĩrĩirwo gwĩka atĩa ndĩ ta president. Ndagũthaitha na Ngai enda kũmenya wagĩrĩirwo gwĩka atĩa na warie na Ngai nĩgetha agũteithie, tondũ nĩ kũritũ mũno na nĩ ũgũtigwo gĩconoko-inĩ na ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru. Tomenetwo nĩ andũ a bũrũri, ũmenwo nĩ atongoria wanakorwo nao, ũcoke nake Ngai akorwo nĩ airĩte ngoro nĩ ũthamaki waku. Tondũ thĩna ũrĩa wĩkuo barũthi kũronekana tarĩ bũrũri wothe wĩna thĩna, no mathĩna marĩa maronekana nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe tu, na nĩkĩo andũ maraumĩra nowe marauga must go. Nĩ agĩrĩirwo eite kamũcemanio atarĩ na andũ acio angĩ nĩgetha Ngai agũteithie, nĩgetha ũmenye nĩ ha ndatereire ikinya. Tondũ reke ngwĩre mũthamaki witũ ngũtĩĩa mũno na arĩa makũiguagĩra makũiguĩre, nĩ atĩ nĩ ũraihanĩrĩirie na Ngai mũno, yani Ngai nĩ akũhithĩte ũthiũ wake, na nĩkĩo ũrakora ona maũndũ marĩa mothe mega. Yani nĩ ũkũririkana barũthi ngĩkwĩra atongoria aya Ngai ekũmahe matũhũhũ, marĩthiaga kwaria ũndũ moĩ nĩ wega marauga magakora nĩ ũru marauga. Na nĩkĩo ũrona atĩ mũthigari aroraga mũndũ nake mũthamaki akauga nĩ marutĩte wĩra mwega, akamacokeria ngatho, na hĩndĩ ĩyo rĩ kwĩna andũ mararĩra. Nĩ ũkuona he mũthenya twĩrĩga kwĩrwo atĩ nĩ gũgũthondekwo macini ya kũruga cabaci mirioni 1. Ũrĩ wamĩona? Tondũ kwĩna matũhũhũ na Ngai arehete matũhũhũ kũrĩ we na andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie, tondũ Ngai nĩ airĩte ngoro nĩ ũndũ wa ũthamaki wake. No ũthamaki ũyũ Ngai nĩ araihanĩrĩirie naguo mũno. Nĩ ũronire nginya atongoria angĩ ndiũĩ kana mararĩ Mombatha biũ wĩta mũtongoria rĩ, mũtongoria biũ ĩyo ũramenya nĩ ũtongoragia na nĩ ũthikagĩrĩrio. Nĩaiguiraga kirimbu kangĩ mheshimiwa ũngĩ akiuga atĩ mũndũrũme rĩ ti wa gũthi raundi ĩmwe, mũndũrũme nĩ raundi anga 2 anga 3. Mau nĩ matũhũhũ marĩa mekĩrĩtwo, tondũ rĩu mũciari ũraiguire kaũndũ ta kau ona kũhete gĩtĩo kĩu nĩ gĩathira. Na nĩkĩo Ngai araiga ekũmahe matũhũhũ maingĩ mũno, na andũ aya mekwĩhũra na matũhũhũ marĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wao. Arĩ mekĩraga ona kwaria marĩaragia, marĩkia kwaria rũmena rũgathiĩ rũingĩhĩte. Koguo rĩ, na nĩkĩo ũrakora rĩrĩ Gen Z kwĩna ũndũ marauga no matingĩona time ya kũmathikĩrĩria, tondũ nĩ agirie nĩ Ngai, nĩ mahingĩtwo matũ makuona na makaigwo mayo nĩgetha matikone andũ aya kana mende kũmenya andũ aya marenda kĩ. No nĩ marahota kumĩra magathi makaria ngari-inĩ, magathi makaria makanitha-inĩ na kũrĩa kũngĩ mũkaga gũthikĩrĩria. Mbara nayo rĩ ĩgathiĩ ĩnenehete mũno. Niĩ nĩ ngwenda gũkwĩra niĩ ndĩ mũnabii wa Ngai, na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ahũthagĩra, na nĩ ngenagĩra Ngai kũnyamũra ndĩ ta mũnabii wa bũrũri ũyũ ũrathagĩra bũrũri na ngarathĩra mabũrũri. Niĩ ona barũthi gũtirĩ bũrũri ndĩ ndathi, no Ngai nĩ aguũragĩria maũndũ ma mabũrũri me kũndũ kũnene na maũndũ macio mũkamona. Na rekei ndĩmwĩre
Ngai ndaheanaga ndumiriri nigetha guthuke, Ngai aheanaga ndumiriri nigetha twathike, na twaga gwathika ri no kuhinyiririka, tuguthi na mbere na kuhinyiririka. Maandamano maria makoretwo mari kuo ri ni ngwenda kwariria andu aitu agency Baruthi ni kurarituha muno onokono maandamano ni tondu andu aingi ni marate mioyo yao na biashara nyingi igathuka. Ni ngwenda kuga atiriri nari koro Ngai tu atuteithia maandamano mambe mahorere, tondu na gwabango maandamano ri matirabanga maandamano ciana citu ithigakue, no ni marathi makaga gucoka. Ni gwetho njira ingigero itegutuma ciana ikue, tondu micii no kiriro. Ta riu kana kau karakwirire Kiambu ri gatiwe maandamano niki na gukumakia tondu kana kau ri one of our followers nira ni kwiro ndero ni mundu one of our followers yetweroragira ri murata witu muno witagwo Recho aranjirire ni kana ka brother yake aya aje ni mtoto wa my brother kai atweroragira go ngo gaka oi ni mwana toyo mari tajira atiriri arakuire ki ekuria ndresha ni Belgium ni ngwenda kuga atiriri yes Gen-Z ni mareka maundu mega no ni marore hathara iria irekika. Yes mureka maandamano mugikinyira kihoto kianyu, no mioyo iria ikuite ri mioyo iria ikuite thaici kuma maandamano manjie gwiko mioyo iyo ni ya bata gukira maandamano maria mareko. Koguo ri mwana uyu ndoi maandamano niki ona ndoi niki murakinyira kuru gutirari maandamano ri Baruthi ri mwana ucio nagirakuire nagirakuire. Andu aria othe makuite makaratho aria makuite makahuriro barabara, ona mutumia ungi ndironire haha Juja gatagati ka Juja na witeithie mutumia urari mutungu mathaini ma motuku muthenya ucio wa maandamano. Ndironire mutumia atunyitwo indo ciake aratunyo kibeti handu tondu ni aingi handu makimurere kibeti giki gatunengere mbia ri maranyitire kibeti nake araharukitio maragucia mutumia ucio aragwa maramukururia maranyita nguo furana arekirite maramugucia irauma maranyita nguo maramugucururukia nguo ciothe irataruka kinya nguo cia thiini mutumia ucio aratigiro oguo yani nguo iratigiro itarukangite ni tacuka na riu nitigitwo tagicuka ri ndingimuteithia tondu uria kururio ri ni nguo huthu yataruka gutaruka ikoro gutirari maandamano. Ndicho Gen-Z no mage gukena niguo ndirauga tondu marenda maandamano no ni marore piu meciana citu na marore maundu maria marekika hena ngui hithite ikegiritania na maandamano macio oi agenda yao ni njega no ni hari na thu ingi irateka advantage na thu ino ri irenda rira Gen-Z mareka maandamano nigetha yuragane ike maundu macio ma thoni na nigetha gukua andu aingi nigetha tutorie thu ino ri Gen-Z ri no matigire gwika maandamano tondu riri andu aya matingihota mareka maundu maya matingihota gwika maandamano nona koguo ni maretha haria mangithie mangihota riria kwina kiundu ta giki maumire maiye morage mathukangie mawira mene. Koguo njira iria tungigera ri riu ti ya gwika maandamano macio tondu na thirikari ri onayo ni rigitwo ni naku ona ndiramenya no ikunyita ndiramenya muici ndiramenya uria utari muici ni no njuge atiri nari koro mwetikira riu tumire barabara Baruthi o mundu agure Bibilia uguo tuge riu tutikwenda guteterwo ni ateti tuge riu twagura Bibilia tumire barabara tuge riu tukwenda guteterwo ni Ngai tuthie tukihoyaga gutiri kuhutia kindu kia mundu tondu mundu riu athi mahoya ri ena Bibilia koguo mundu wathi haria kuiya ri mundu ucio ni muici nona ithui twire Ngai witu atiriri riu Ngai kiugo giaku ni kiri hinya na riu Ngai tukwenda ututetere wateteire andu a Nineve no kimahonokia wateteire Shadraka na Meshaki na Abednego muthamaki athanite maikio mwaki-ini no kimahonokia we Ngai wari kuo hindi iyo ri ukimahonokia mwaki-ini ri Ngai noyo ngituhonokia thina-ini uyu ni njuge maandamano maya mareko andu maga gutiga
ndakwira nĩ mĩo mĩingĩ mũno, kwĩna andũ aingĩ mũno matakona 2027 na nĩ kũrĩ angĩ nao megũkinyanĩria 2027 no megũkinyanĩria me njera, tondũ andũ areke ngwĩre ona manyito maũndũ marĩa marandĩkĩrwo nĩ maũndũ maritũ mũno. Mũndũ nĩ egũthiĩ kinya njera mĩaka 10, nĩ egũthiĩ njera mĩaka 20. Niĩ nĩ ngwenda kũmũthaitha andũ aitũ, tũtingĩkena rĩrĩa ciana citũ irakua, tũtingĩkena mũgĩthiĩ njera, na nĩ ngwenda gũkwĩra barothi kĩrĩa kĩratũma ũthiĩ kinya njera, mũndũ ũcio kinya ũrarũĩrĩra angĩkaingĩra gĩtĩ-inĩ ndagakũririkana. Twĩ hamwe? Angĩkorwo mũndũ ũrĩa wetagwo mheshimiwa former governor Waititu atũrĩte kamĩtĩ na namateithia kuona itĩ, na angĩ marathiũrũrũka na Waititu, angĩkorwo matiririkanaga Waititu rĩ, Waititu gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ rĩ, ĩwe umĩte Korogoco, ĩwe umĩte na Hambanana, ĩwe ũrarĩho ciringi 200, ũraiga mbia icio ũrarĩho ũgathũkia wĩra wene, mũndũ ũcio ũrakũrĩha aingĩra gĩtĩ-inĩ mũtikonana, mũkonana thutha wa mĩaka 5. Koguo njuge atĩrĩrĩ, rekei na niĩ ona korwo mwoka mũnjĩre niĩ no ndongorie, tuthiĩ tũkĩhoyaga tondũ niĩ ndaneka mĩcemanio ya mahoya, tũgathiũrũrũka taũni, tũkaheo security nĩ thirikari, tũgathiĩ tũkĩhoyaga na gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ gĩathũka. Nona koguo rĩ, haha hena ngoma ĩhithĩte, na ngoma ĩno ĩhithĩte rĩ nĩ ya kũnyararithia ũthamaki ũrĩa wĩkuo, na ũthamaki ũkĩnyararĩka rĩ nayo thakame ĩitĩke. Koguo rĩ, andũ aitũ ũkai tũnyitane, nĩ twambĩrĩrie njĩra ya mahoya, gũtarĩ kũruma mũthigari, gũtarĩ kũruma president, gũtarĩ kũruma Rigathĩ, gũtarĩ kũruma mũndũ ũrĩa ũngĩ, ithuĩ twĩke mahoya, tondũ atongoria aingĩ makenaga rĩrĩa maũndũ ta maya marekĩka, tondũ nĩguo makorwo magetha sympathy ciao. No tũngiuga atĩrĩrĩ nĩ mahoya rĩ, okorwo nĩ mendete mahoya rĩ, okorwo nĩ mendete Ngai amateithie onao matiũke meturanĩre na mahoya macio. Ta rĩu maandamano-inĩ rĩ nanga maumĩraga, matiraumĩra. Angĩkorwo matiraumĩra rĩ, mahoya rĩ mangĩkĩaga kuumĩra rĩ, nĩ kuuga andũ acio megũkenerera, makenagĩrĩra rĩrĩa kwĩ mbara nĩgetha kũrũo. No niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra ma Ngai arotũteithia, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ngĩthiĩ kũingĩra kiugo-inĩ, maũndũ marĩa marekĩka matingĩhonia bũrũri. Maandamano matirĩ na kĩhonia gĩa bũrũri, mũthamaki ndarĩ na kĩhonia gĩa bũrũri, Rigathĩ ndarĩ na kĩhonia gĩa bũrũri, Kindiki ndarĩ na kĩhonia gĩa bũrũri, mũndũ gwĩtwo Matiang'i na Kalonzo matirĩ na kĩhonia gĩa bũrũri. Na ũhoro ũcio ndĩratinda ngĩũcokera mũno. Kĩhonia gĩa kũhonia mũthamaki, gĩa kũhonia Rigathĩ, gĩa kũhonia atongoria arĩa angĩ na Wakenya kĩ guoko-inĩ kwa Ngai, na twagĩrĩirwo gũthiĩ mahoya-inĩ tũhoye Ngai nĩgetha Ngai witũ atũiguĩre tha na tũhotanĩre, tondũ twarega gwĩka maũndũ macio rĩ, niĩ nĩ ndĩrona bũrũri witũ kwĩna moritũ maingĩ mũno, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa barothi na ũndũ nĩ njokagĩra, gũtirĩ mũndũ ũrĩa wĩna gĩthimi gĩa gũthima tũmenye atĩ ũyũ nĩ ũgakorwo mũthamaki ũrĩa mwega gũkĩra ũrĩa wĩho kana arĩa manakorwo kuo. Na njuge atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa ũrutĩtwo thĩinĩ wa Mount Kenya, na nĩ ngwenda kwaria na nĩ ngwenda mũndũ gwĩtwo governor, deputy president Rigathĩ wa Gachagua, nĩ ngwenda gũkwĩra na ndakwĩra na Ngai na ũthikĩrĩrie, na niĩ Ngai wakwa niĩ nĩ njũĩ nĩ andeithagia na ngaigua ũndũ ũcio rĩ, ngaigua Ngai akĩningĩrĩria kũwaria mũno. Kana Rigathĩ nĩ arutĩte wĩra ũyũ wothe wa kũnyitithania Mount Kenya na gũkorwo agĩtetera andũ mũno na gũtetera ciana citũ. Barothi ũrĩa ũrona mũndũ ũratetera andũ ta Rigathĩ atirĩ, na wĩra ũrĩa arutĩte nĩ mũnene mũno. Gũkwĩra ona Ngai tũgethiĩ kũrĩkia atĩ ndũgetĩkĩre atĩ tondũ Matiang'i nĩ aroka mũmwĩhoke mũno. Matiang'i ndarĩ na kĩhonia kĩa bũrũri, ndarĩ. Onokorwo Rigathĩ nĩ arauga atĩ we to kinya atuĩke president na to kinya atuĩke deputy president, ndeto icio nĩ ambe atige gũciaria, tondũ ũngĩruta wĩra ũcio wothe gũcoke gũtuĩke atĩ mũndũ aima na kũu, ciana citũ irakua Amerika, oka gũkũ mũgathiũrũrũka nake wiki 2-3 agacoka Amerika, ndũkaigua agĩtetera andũ anyu. Ĩka ũtongoria karĩ kĩ? Angĩkorwo ndaratetera andũ anyu rĩ,
Mũrigo ũyũ wĩra wothe waruta mũnene ũrĩ niĩ ndigwenda gũkwĩra ndũgetĩkĩre wĩra ũcio ũtuĩke wa tũhũ, tondũ we Ngai nĩwe ahete mũgambo na Ngai agakũhe biba ya gwĩtĩkĩrĩka. Koguo rĩ Matiang'i no athire na biba ya Rigathĩ. Ũguo andũ maraiga atĩ na Gen Z makaiga mũndũ gwĩtwo atĩ Matiang'i no auga nĩ mũthure nĩ Ngai. Tũrenda gũcokera mahĩtia marĩa twekire gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ 2022, tondũ nĩ twaregire kũhoya Ngai atũhe mũthamaki, tũkiuga Uhuru ti mwega, tũgĩthurĩra mũthamaki ũrĩa ithuĩ twendaga na nĩwe ũratũhinyĩrĩria. Ona rĩu rĩ andũ matirĩ marahoya Ngai atũhe mũthamaki, andũ nĩ maraiga nĩ Matiang'i. Nĩ gĩthimi kĩrĩkũ mwĩnakĩo mũramũthimire nakĩo? Niĩ rĩ ndimũrĩ, no niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ ciugo ciakwa nĩ mũgoka kũiririkana na mũkamenya na gĩkĩ, tondũ na mwaga kũnjigua rĩ Ngai no ekũrehe kĩũndũ gĩgũtũma mũmenye, tondũ na gũkũ mwena ũyũ ũngĩ wa mũng'ethanĩro barũthi no gũkũgĩa njikaikanio mwena wa Matiang'i, mwena wa Kalonzo, mwena wa Rigathĩ na atongoria angĩ. Koguo no gũkũgĩa gathĩna, no niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ rekei tuonio njĩra, ithuĩ nanga tũkĩrũgamaga, ithuĩ wĩra witũ nĩ kũhoya, rekei tuonio njĩra nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ, matwĩre tũgere haha. No Uhuru na Rigathĩ matigoke gũtwĩra nĩ Matiang'i kana nĩ Kalonzo. Rekei wa Kenya ithuĩ tũhoe, o ta ũrĩa ndamwĩraga tũhoe Ngai atũhe mũthamaki, na ngĩmwĩra ũndũ nĩ mwarega kũnjigua nĩ mũgoka kũrĩra, rĩu nĩ mũrarĩra. Ona rĩu rĩ mũrenda kwĩikia irima-inĩ iriku mũno, na irima rĩrĩ mweikia rĩ nĩ mũkaririkana ciugo ciakwa atĩ nĩ twerĩtwo nĩ Reverend Maina twambe tũhoe, tondũ mũndũ ũcio ndakae kwĩhoko mũno. No Rigathĩ wa Gachagua na Uhuru Muigai wa Kenyatta tuoniai wa Kenya njĩra ĩrĩa magĩrĩirwo kũgerera na mũmarĩrie na mũmatare. Uhuru Muigai wa Kenyatta ngĩrĩkia njoke njuge ũũ, ĩtĩkĩra, tondũ Ngai nĩ augĩte rĩrĩa ũgathiĩ Ngai nĩ agakorwo akũhete biba nene mũno, na thĩinĩ waku kwĩna igai inene mũno Ngai akũgaithĩirie, na tondũ warumirwo mũno na ũgĩconorithio mũno, rĩrĩa ndokĩte mũciĩ kwanyu tũkĩonana na maitũ tũgũtĩa mũno, nĩ ndamwĩrire nĩ kũrĩ hĩndĩ bũrũri ũkahinyĩrĩrĩka mũno na Mount Kenya, no ũndũ mũthamaki nĩ agathiĩ na marakara. Ngai augire kũngĩkaritũha mũno Uhuru Muigai wa Kenyatta ũkariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe wekirwo nĩ andũ, ũgoka kũrĩ andũ anyu ũtetere Mount Kenya na ũtetere bũrũri wa Kenya. Ihinda nĩ ikinyu, ĩtĩkĩra kwaria ona korwo nĩ gwĩta, na niĩ ndĩrona Ruto na Rigathĩ na Raila rĩ na Kalonzo rĩ, niĩ ndĩrona no marĩirio nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru, nĩgetha kinya maandamano mameke atĩa mambe mahore na gĩthĩna kĩrĩa kĩrĩ kuo. Wona marega rĩ Ngai ekũrehe oro kĩũndũ, ekũrehe andũ kuma mabũrũri ma nanja mamete mamaikarie thĩ, tondũ gwathiĩ ũgũthiĩte itigũthira, mbara ndĩgũthira, thĩna ndũgũthira na maũndũ maingĩ mũno. Na nĩkĩo ũrona twathiĩ kuga ũũ, andũ arĩa marenda ũũ, thirikari nayo ĩrauga ũũ. Niĩ ndiĩ ndahũra thirikari, no thirikari mũtiragera njĩra njega ya Ngai, kwĩ maũndũ mũrora, na thirikari ĩheanagwo nĩ Ngai ĩtungatĩre wa Kenya, na hĩndĩ ĩrĩa andũ merĩra andũ maũndũ maga kũhinga, hĩndĩ ĩyo noguo kũgĩaga mbara na rũmena na kĩnyararo. Koguo rĩ njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ nyendete thirikari yakwa, nĩ nyendete mũndũ wothe, niĩ nũgamaga ithenya-inĩ rĩa Ngai, itekũbĩba mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Ngai anjĩra ndũmĩrĩri yaku niĩ ngamĩneana, ahe ya mũndũ ngaheana, ya thirikari ngaheana, ya mwena opposition ngaheana. Njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Wĩria njĩtagwo Prophet Maina wa UTC. Harĩ ũndũ ũngĩ nĩ twarĩkia kana nĩ tũtigĩtie? Twarĩkia. Thank you mũno, agĩkorwo nĩ twarĩkia na njuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twarĩkia, tahutio haha tu ona tũkĩrĩkagia kenda. Ona kũrĩ ũguo rĩ mũthamaki angĩrũmbũyania na ũrĩmi nĩ agunaga andũ othe arĩa arathamakĩra. Angĩrũmbũyania na ũrĩmi rĩ agunaga andũ othe arĩa arathamakĩra. Nĩ marũmbũyanie
na maundu maria mangiteithia andu hani ho gwethaga tondu ko ni marumbuanagia no rimiri macani magire kahua kagire ri bururi wagire ri maandamano ma gutingire andu othe mangire wira ungiona thirikari ikihinyiriria muthini ona kihoto na uma ikiaga kurumirirwo ndukagegeare ni uhoro ucio amu mutongoria akoragwo agiteirwo ni uria munene kumukira na weri makoragwo magiteirwo ni ungi munene kumakira thiwe taurire ciugo icio ciugo icio ina hinya muno na ni ciugo cia Ngai ati ungiona thirikari ikihinyiriria muthini either na njira yama kana yakwaga giro kihoto andu acio makorwo magiteirwo ni Ngai koguo muthamaki mwega na muru ngoro yake ikoragwo guoko-ini kwa Ngai na miroragia na kuria guothe ekwenda maandamano ri matingitunyukithia Ngai ngoro ya muthamaki ono uria wiho na uria ungiagoka twarega ri o toria ndamwirire kinya muthamaki wa mugwanja niwe ukahonia bururi tondu ucio nowe ukaririo ni Ngai Ngai amurathime na mwike wega namba yakwa ya thimu njokere ringi ni 0723 006 332 0723 006 332 Ngai amurathime na mwike wega na ndake na nikunjita guku ringi na Ngai akimurathime amen okay good orari wa Baruthi wa Thayo TV tugukinya hau Ngai tukurathime muno makiria ni gwitikira guturumirira ona gutwirorera na muno makiria ona gukorore hamwe na ithui mahinda-ini maya ndikiririe na aria marugamirire tabarire no metagwo Express Terrazzo Center ngurire wira wao ni gwikira terrazzo na riu maragwikiria nginya tairo na fittings ta cioro shower sinks na granites riu mari na cio koguo we ugubatara gukorwo agikirirwo terrazzo kana tairo na indo ici ingi ndagweta haria hothe uri thiini wa account ciothe 47 twina uhoro ucio wa gukorwo tugikurutira wira ucio uria kwagirire na kwa ihenya muno makiria ungibatara andu agwikiria terrazzo ti utindo githie gwetherera handu handikitwo terrazzo thie kure kwa Express Terrazzo Center ihindo riothe ni megukuena thimu eno ngukuhe namba ni 0798 333 000 0798 333 araniria na ungia kumanyita no uhurire 0798 008 008 nigetha ngunyitithanie nao na no wega gwetia discount yaku umere waigwa guku gwa Baruthi wa Thayo TV ni gukinyia hau na no wega ningi ngikuhe namba yaku ria kwa na Color Gardens mwena wa Konza nigurira mundu wothe uririria ku invest please tugatinde ogitanga muno hindi urenda kuigithia Kenya akoni urenda kundu guku ukiongerera value na ihenya shagura kuria Konza na muno makiria na Color Gardens Konza tondu irio kilomita about 4 kilometers kuma gate ni main entrance ya Konza City na no gaguririkaniete project yo niwe radio raithi muno makiria kuria Konza niwe radio raithi muno makiria njokere ringi kuria Konza gutire mundu ungi wina project radio raithi gukira na Color Gardens 495,000 na no wethe ujire we are talking of about 4 kilometers thiosho urore kindu githi wa 500 gi 4 kilometers kuma gate-ini ya Konza you will not get it koguo no wega gutake advantage hindi no project ino irarikirira ona ihenya muno makiria oya namba ya thimu nigetha nguikirie mafu neno ni guthirira thira 0798008008 0798008008 mundu itwega mituki otherwise gaka gakuhetuka ri ni ukaga kindu kingi kithi wa 500 kiri thiini wa about 4 kilometers kuma gate-ini ya Konza City koguo no wega kwihika ndo shukuru mwega. God bless you so much again na mahinda mega. Bye bye. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu.
Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani water treatment plan, na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation.